Tharĩkĩra ya nyamũ cia gĩthaka mwena wa Molo ũkoretwo arĩ ũndũ ũigĩte aikari a mwena ũyũ na hahũ arĩa makoretwo magĩtũngio hathara nene thutha wa ng'ondu na mbũri makĩria ma 40 gũtharĩkĩrwo nĩ ngui cia gĩthaka. Shida tuko naye ni mambo ya maumbwa zina haribu mifugo zetu, na hizi mifugo ndizo tunatumia kama our income kwa ajili wengine kama sisi, kama mimi nimeretire, this is my income nini. Sasa mchana wa jana jioni maumbwa hizo zilikuja ni kama either 5 ama 6 zilikuja na zikavamia kondoo zangu 7, na sio zangu tu, bado kuna zangu karibu sasa hii 20 acres ni kama 40 to 35. Aikari aya maraikara na hahũ amuona ngui ici maroiga ciahota gũtharĩkĩra ciana ciao rĩrĩa irathikana kuma thukuru. Zinaonekana kama zitakuja hata kuvamia watoto finally, kwa ajili sasa mifugo ikiisha na zimetest already damu zitakuwa zitaanza kuvamia watu kwa ajili sasa zitakuwa zimemaliza. MCA wa wadi ya Molo Michael Njoroge augĩte na hau kabere mareciragia nyamũ iria iratharĩkĩra mahiũ gũkorwo arĩ ngarĩ, no thutha wa gwĩka ũtuĩria maracoka kũmenya nĩ ngui cia gĩthaka iria cingĩhĩte na njĩra nene. Na wakati ule zilivamiwa tulifohofia tukafikiria labda pengine aweza kuwa ni chui, na nikaweza kupigia wakurugenzi wa KWS na wakaweza kufika. Aikari nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrigita mahiũ o hamwe na thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na ngui ici iria icũngĩrĩirie hathara nene gũkũ nao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici. Kwa hivyo serikali isaidie upande huu kwa ajili ya hizi vitu zinaendelea kusambulia vitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.